Andiki akaru atandatu kuma thirikari ya uria wari President Uhuru Kenyatta ni gatagati ka andu 51 aria mamuritwo ni President William Ruto kuihuria mathenya ma andiki akaru a ministry itiganite. Professor Belio Kipsang endekithitio guthie na mbere gutungata ministry-ini ya githomo. Charles Higa athie na mbere ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa waki wa nyumba. Peter Tum uria urari ministry-ini ya uruti wa wira akendekithio ministry-ini ya ugima wa mwiri, nake Julius Korir uria urari ministry-ini ya ukuria wa matura atuike mwandiki mukaru wa afisini ya munini wa president. Age aria bunge gukorwo igithurima kurugamirira iturwa cia andiki akaru ni uria wari mubunge wa Laikipia ya Ithũĩro Patrick Mariro, uria wari mubunge wa Lang'ata Nixon Korir, Susan Mang'eni uria wahuranagira giturwa kia mubunge wa Busia, Jonathan Mweke uria wari munini wa governor wa Nairobi hindi ya wathani wa Evans Kidero, na Julius Bitok gatagati ka agi. Nixon Korir endekithitio ta mwandiki mukaru ministry-ini ya migunda, nake Patrick Mariro akendekithio ministry-ini ya urangiri. Professor Edward Kisiangani nake wona ahitukio ni bunge agakorwo ari mwandiki mukaru ministry-ini ya ukinyaniria. Gicigo gia gatagati wa bururi kigunikite na njira nene na ugai uyu, na aria mendekithitio ni hamwe na Nyawira Murage wa ruhonge rwa njera, Patrick Mariro, Luzrin Njogu wa maundu ma nja wa bururi, Amos Gathesha wa uruti wa wira, Mugai Mbugua wa barabara, Charles Higa, Josephine Mbugua wa ugima wa mwiri, Ephantus Kimutho wa mititu, Gitonga Mugabi wa mai, Alex Wachira na Betsy Muthoni. Riu kamiti cia bunge iria irahutania na ministry itiganite nicio igukorwo na wira wa guthurima ukinyaniru wa aria mendekithitio mbere ya gutwara riboti bunge-ini niguo yariririo mahitukio kana magwithio. Thutha ucio mendekithia ma bunge iri yothe magatwarwo kuri president niguo ekire muhuri na mehitithio mbere ya kuingira wabici-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.